Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Quiero que te
wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Ũkai inyuothe nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene, mweri ithano mweri wenana mwaka ũyũ wa 2022 rĩrĩa tũgakorwo kũrĩa Njatha-inĩ Theophilus Church tũkĩnyitanĩra nawe mahoya-inĩ maitũ ma o mweri. Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri nĩ tũnyitanagĩra na ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tũgĩthaithana hamwe, tũkĩhoya hamwe, tũkĩgoca hamwe, tũkĩohorwo hamwe nĩ kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ mweri ithano, mũthenya wa gatano, Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri kũrĩa Theophilus Church, Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Nĩ ũgoka tene, tũkambĩrĩria thaa imwe cia rũcinĩ mahoya maitũ. Wĩ hau ũkoragwo wĩ muohe nĩ magongona, we ũthinagio nĩ ma spiritual husbands, ũthinagio nĩ ma spiritual wives. Nĩ ũgoka mũthenya ũcio, nĩ mũthenya wa deliverance. Amen. Ya andũ kuohorwo. Arĩa mohetwo Amen. nĩ mohorwo. Amen. Arĩa me korokoro-inĩ nĩ mahingũrĩrwo. Jesu akĩaria thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Jerusalemu, Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo. Mũrĩ ohore andũ a Ngai. Wĩ muohore, ndĩ muohore, wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na niĩ ndĩ muohore, na andũ aya Ngai nĩ ohore. Nĩ mũkohorwo mũthenya ũcio cioho-inĩ cia ndĩra, cioho-inĩ cia ihiko cia arũme kwa arũme, cioho-inĩ cia ihiko cia atumia gwa atumia, na cioho-inĩ cia ihumo cianyu. Ũikare wĩ muohore, Roho wa Ngai akorwo arĩ igũrũ rĩaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. No goka na mũrata, we wohetwo kana nĩ kĩgongona kĩa masturbation, mũthenya ũcio nĩ wa kuohorwo. Isaka erire Esau atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũkanogio nĩguo nĩcokiru kana nĩ kĩoho kĩu kana mĩtĩ ĩyo ya ngingo yekĩrirwo thĩinĩ waku nĩ mũrũ wa nyũkwa, nĩ ũkamĩruta ũmĩke atĩa? Ũmiunange, no mĩtuange, no mĩgathũranie, ũmĩige thĩ wohorwo. Macoki-inĩ macio wohetwo nĩ nyũmba ya thoguo, nĩ nyũmba ya gukaguo, nĩ nyũmba yanyu, nĩ ũkuohorwo kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa irumi, no gĩe na ũtungata thĩinĩ waku. Amen. Ngai twakũrathime nĩ ũgoka mũthenya ũcio na ũke na mũrata. Mũthenya ũcio wa Friday ya mweri ithano mweri wenana nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Umanĩte na Thika Road kana umanĩte na Thika, ũngĩkinya harĩa Roysambu, woe ngari cia gũthiĩ na Kahawa West, ũka wĩigĩrwo stage-inĩ ya Ngomongo, ĩkoragwo ĩgatagateini ka Zimmerman na 44. He bodaboda ci hau. Ũngĩũka na ngari yaku, no ũrĩhe mũndũ ũcio wa bodaboda na agũtongorie. Ũngĩũka ũtarĩ wĩigĩrwo nĩ matatũ hau, ũkuoya bodaboda ĩkũrehe kanitha-inĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ndũkanatĩre. Nĩ ngakorwo kuo ngwetereire nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Amen. We nĩ ũgakorwo kuo. Nĩ ngakorwo kuo. Wetereire mũndũ ũyũ wa Ngai nĩgetha ohorwo nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega, na nĩ tũgakorwo live thĩinĩ wa Theophilus Television, tũgakorwo live thĩinĩ wa YouTube channel, na nĩ tũgakorwo live thĩinĩ wa Facebook. Amen. Ya Rachel Kuria. Niĩ nĩ ngoragwo na Facebook. Yes, nĩ ũrĩ Facebook account. Official page. Nĩ tũgakorwo kuo guothe nĩ tondũ wa kũmemerekia riri wa Mũrungu. Amen. Amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tũra muoyo kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ, mũthamaki nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ, nĩ thengio nĩ gũtwarahũra arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gwitũ arĩ ũtukũ, na arĩa kwao arĩ mũthenya nĩ ũtindanĩtie nao na ũkamamenyerera ona ũkameka maũndũ mega.
nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, watwĩhokera mũthenya ũyũ tu no getha tũkũgoce, watwĩhokera mũthenya ũyũ tu no getha tũkwambararie, watwĩhokera mũthenya ũyũ tu no getha tũgũcokerie ngatho. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, we ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tũiguĩrĩre tha tũrĩ athuri, tũiguĩrĩre tha na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, tũiguĩrĩre tha to twĩ wĩra wa moko maku. Tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova Ngai, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ndũkarore mawanje na ũhũthũ witũ Mwathani, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Theria meciria maitũ Mwathani, ona ũtherie ngoro ici citũ, theria nginya mĩĩrĩ ĩno Mwathani. Mũthamaki, theria nginya moko maitũ. Nĩ twĩrirĩirie gũgũtungata mũno, nĩ twĩrirĩirie gũikara hakuhĩ nawe na gũtwaranaga hamwe nawe rĩrĩa kwĩ nduma na rĩrĩa kũrĩ ũtheri. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Jehova, ĩtĩkĩra gũtũiyũrĩra arĩ we, reke tũrutwo na tũthomithio nĩ Roho waku mũtheru, reke hũthĩrwo tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Rũciinĩ rũrũ Mwathani, ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Tũgomanĩte haha nĩgetha tũkũgocithie. Jehova, tũiguĩrĩre tha. Jehova Ngai, tũririkane, tũtoranĩrie Mũthamaki, twĩ moko-inĩ maku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wothe wa mũthenya wa ũmũthĩ, wega wa mũthenya wa ũmũthĩ reke ũtũigane, kiugo kĩa wega waku reke gĩtũtongorie, irathimo cia mũthenya wa ũmũthĩ reke itũkinyĩrĩre na ciũke moko-inĩ maitũ. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani, tũtigithũkanie na mbara ciothe cia Saitani, tũtigithũkanie na mbara ciothe cia ndaimono, tũtigithũkanie na magongona mothe mohoi wa mĩhianano, tũtigithũkanie na waganu wa mĩthemba yothe. Tũtongorie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na tondũ Jehova Mũthamaki wa thamaki nĩwe twĩhokete, tũtigithũkanie na mĩtino yothe ya barabara, tũtigithũkanie na mĩkosi yothe Mũthamaki, tũtigithũkanie na ũũru wothe ũrĩa wathagĩrĩrio nĩ Saitani kũrĩ andũ a Ngai, tũtigithũkanie na mbara ciothe cia mũcukani. Tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrũĩrĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai, kĩgongona kĩa ma ndũkareke tũconoke. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ. We nĩwe gĩkeno gitũ. Tweiga harĩ we, tũĩ nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, ona nĩ ũgũtũhotanĩra mbara ciothe, nĩ ũgũtũhotanĩra ũũru wothe, nĩ ũgũtũrũĩrĩra nginya mĩĩrĩ-inĩ ĩno, ũtũhonie Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũthura na gũtwamũra. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, wega no tugi-inĩ waku, na we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndĩho na ndĩna hinya wa Ngai na ndĩna thayũ wa Ngai, na ngarahũrwo nĩ Ngai witũ, na ngagoca Ngai ũrĩa mũtugi na Ngai ũrĩa mwĩhokeku, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga, Ngai ũiguaga na Ngai wĩkaga maũndũ manene, Ngai ũtahotagwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, Ngai ũtamakagio nĩ mĩrimũ, Ngai ũtamakagio nĩ ikuũ, Ngai ũtamakagio nĩ mathĩna marĩa tũragerera thĩinĩ wamo, amakagio na agokĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Wĩtĩkio witũ ũngĩthũngĩra na ũnenehe mũno, Ngai witũ no atwarane na ithuĩ na akorwo arĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe. Rũciinĩ rũrũ nĩ rwega na nĩ mathaa mega ma gũkorwo tũgĩthaitha Ngai na tũkĩhoya Ngai nĩ tondũ wa maũndũ o mothe. Warahũrwo kana ũraikara wĩiguĩte nĩkĩ? Nĩgetha ũtungate Ngai na ũtũgĩrie Ngai na ũmũcokerie ngatho. Mwathani arogocwo. Warahũrwo nĩgetha wanĩrĩre na uge Jesũ nĩ Mwathani na uge Jesũ nĩ Mũthamaki. Rũĩrĩra ciana ciaku, rũĩrĩra mũciĩ waku, wĩrũĩrĩre ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ tũkũingĩra mahoya-inĩ, nĩ kũrĩ na hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na nĩ kũrĩ na kũrathimwo thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Na ngwĩre na ngũririkanie,
nĩ kũrĩ na ũru na nĩ kũrĩ na mbara na nĩ kũrĩ na moritũ marĩa thĩ ĩno ĩragerera thĩinĩ wamo, na tũtangĩtharwo na twĩthare tũtingĩhota kwĩmenya ona kana gwĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Rũgama naniĩ mwanya-inĩ ũyũ, rũgama naniĩ wĩra-inĩ ũyũ, nĩ tondũ nĩ wĩra ũheanĩtwo nĩ Ngai, na ndĩraonire ndiriugaga nĩ wĩra mũritũ. Gũtirĩ wĩra mũritũ ũkĩũruta ũkenete na ũteithĩtio nĩ Ngai. Nĩ wĩra mwega ũrĩa Ngai witũ atũhete, nĩ wĩra mwega ũrĩa Ngai witũ anjĩhokeire, nĩ wĩra mwega ũrĩa Ngai witũ andeithĩtie gũkorwo ngĩruta. Ngai nĩ ahũthĩre ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra, Ngai nĩ ahũthĩre ũrĩa kuona nĩ kwagĩrĩire, na nĩgetha ũtorania wa Ngai witũ wonekane na kanitha wa Ngai witũ ũgĩe na riri. Thĩ ĩno nĩ ĩrabatara hinya wa Ngai, andũ a Ngai nĩ marabatara riri na ũtugi wa Ngai, na tũtangĩũmathia tũtingĩwona. Mwathani arogocwo. Twakũnenehia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twakwambararia mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, na twagũtũgĩria mũno mũthamaki wa thamaki. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa twĩhokeire kĩa Ngai mũtũra muoyo, mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Twĩ haha Mwathani, na nĩ ũtũhete wĩra wa kũruta. Nĩ tũgegagio nĩ mawĩko maku, nĩ tũkũhoyaga ũgatũhe, twakwarĩria nĩ ũtũthikagĩrĩria, twakũria kĩũria nĩ ũtũcokagĩria, na twakũgoca mũthamaki nĩ tũkenaga tũgĩkwambararia. Tũgomanĩte haha tũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na nĩ ũtwĩhokeire ithaa rĩrĩ. Nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũririkana, nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrotĩo na ũrokumio. Nĩ kũrĩ na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moimagaraga, angĩ nĩ maroka kuma mabũrũri-inĩ ma nanja, angĩ nĩ mokaga kuma matũũra-inĩ ma kũraihu, ndahitha ng'endo ciao na thakame ya Jesu Kristo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ mũgambo mũnene wekĩrire matũ-inĩ makwa, ngĩigua na ũkĩndarĩria ũrĩa mbatiĩ nĩ gũkorwo ngĩruta igongona rĩrĩ. Na tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, hotithia Ngai na ũhe bĩba na ũhe gwĩtĩkĩrĩka maũndũ-inĩ mothe. Ndingĩhota ũtahotithĩtie. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, njiguĩrĩra tha na ũririkane ndĩ mũndũ ũciarĩirwo gũkũ mũhuro wa riũa, kũndũ kũrĩ mawaganu maingĩ na mehia maingĩ, kũndũ kũrĩ ũthũ nawe na kiugo gĩaku. No nĩ ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kũrĩithio nĩwe na gũtongorio nĩwe. Ririkana wangũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩrĩ o thegethege tĩri kĩndũ gĩa kũbutha. Mwĩrĩ ũyũ nĩ wa kũbutha. Ona twetĩa na mĩĩrĩ ĩno nĩ ya kũbutha na ĩcokaga o tĩri-inĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ ndakũhoya rũtha Mwathani ũnjĩtĩkĩrie. Ngorwo na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu mũthenya wa rũciũ, mũthenya ũrĩa Ngai na mathaa marĩa ũkanyamũrĩra. Ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ Ngai wakwa, ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ hinya wakwa, ĩtĩkĩra tu gũkorwo ũrĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa wĩra wothe ngũruta. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani, na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ mũthamaki wa thamaki, nĩ ndĩmatarĩirie na nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmatarĩria ũhoro wa Ngai wa Isiraeli. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai ũhonokagia Danieli aikĩtio irima rĩa mĩrũthi. Ngai ũrutaga Shadraka na Meshaki na Abedinego mwaki-inĩ. Ngai ũgũtũhonokia kũrĩ ũũru-inĩ ũrĩa ũgũkora thĩ. Ngai ũgũtũhonokia mĩtino-inĩ. Ngai ũgũtũhonokia ngwa-inĩ cia mĩthemba yothe, huho-inĩ cia mĩthemba yothe. Ngai ũgũtũhonokia ona mbura-inĩ nene. Ngai ũgũtũhonokia huho-inĩ. Ngai ũgũtũhonokia maũndũ-inĩ mothe marĩa mathereirio thĩ. Nĩ ũrathi waku ũrahinga. Na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũĩ wĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha. No nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia mũthamaki wa thamaki. Ndũkanae kũriganĩrwo nĩ niĩ. Ndũkanae kũnyuma muoyo wa tene na tene. Ndũkanae kuma athuri aya muoyo wa tene na tene. Ndũkanage kũmahe muoyo wa tene na tene. Atumia aya ndũkanage kũmahe muoyo wa tene na tene.
anake na airĩtu na ciana nyiri ndũkanacime muoyo wa tene na tene. Arĩa Ngai kĩgongona kĩamo kwĩhokera moko-inĩ maya, tiga wa gwĩte Mwathani hatirĩ ngũte. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Mwathani, Ngai wakwa Mwathani wakwa he ngoro njariĩ ya kũ accommodate maũndũ mothe. Arĩa hũthũ na arĩa Ngai kĩgongona kĩama monjete, hotithia kũmakua. Arĩa marĩ hinya na marĩ igweta, hotithia kũmakua. Ndũkanareke ndungate ndĩ na mũthutũkanio wa iruka, ndũkanareke ndungate ngĩtĩagĩra andũ maũthĩ, reke ndungate ngũgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku. Nĩ tũrĩ hatirĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai ũngĩ twĩtĩkĩtie. Nĩ tũrĩ na ũndũ ũngĩtũma tuge atĩ nĩ ũtũhotanagĩra, tondũ ti-itherũ nĩ tũkuonaga. Nĩ harĩ na ũndũ wa gũtũma tũkwambararie, nĩ harĩ na ũndũ wa gũtũma tũgũtĩe, tondũ ti-itherũ we nĩwe Ngai witũ. Ndaregana na mĩtino yothe ya barabara, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na rĩu Jesũ mũthamaki wa thamaki, arĩa mohetwo reke mohorwo, arĩa me mĩnyamaro-inĩ reke manyamarũrwo, arĩa ahinyaru mekĩre hinya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengiũ nĩ ndanyiha mũno mũthamaki wa thamaki, ngĩkwĩra tũririkanĩre mũcemanio ũyũ, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩonanie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, wĩonanie Ngai kĩgongona kĩama. Twĩtĩkĩrie mũthamaki, nĩ twakũhoya rũtha na twagũthaitha wĩtĩkĩre wĩra ũyũ ũrutĩke na ũgacĩre. Tũhũthĩrie maũndũ mothe, tũhithe mũthamaki wa thamaki, thara ũgwati-inĩ wa mĩthemba yothe. Jehova, iguĩrĩra ngoro ĩno yakwa tha, iguĩrĩra meciria maya makwa tha, iguĩrĩra ona mwĩrĩ ũyũ wakwa tha. Nĩ ũyũ ũtungata ũyũ ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnyamũra, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũthura, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhotanĩra, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkũrekereria na nĩ ũkũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ na mahinda marĩa tũrĩ. Wega waku reke ũtũigane, wega waku Ngai reke ũnjigane, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ wothe wĩ moko-inĩ maku, wĩra Ngai kĩgongona kĩama ũrĩa tũhete wĩ moko-inĩ maku. Nĩ tondũ wa wĩra ũyũ wa Theophilus TV, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũtigithũkanie na andũ aruti a wĩra me maheni, tũtigithũkanie na aruti a wĩra aganu, tũtigithũkanie na andũ na aruti wĩra matarĩ ehokeku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki, ndigithũkania na mũndũ wothe wĩna roho wa ũhinga, ndigithũkania na mũndũ wothe wĩna roho wa maheni. Jehova mũthamaki wa thamaki, mangĩaga kũgarũrũka arĩa marĩ na ũhinga na arĩa marĩ na maheni, ndigithũkania nao. Reke gĩkĩ kĩmenyeke nĩ kĩgongona gĩaku, ona mũrutĩre wa wĩra Ngai kĩgongona kĩama reke kĩrutwo kĩrĩ kĩgongona, nĩ tondũ nĩ kĩgongona gĩaku. Ndĩtigithũkanĩtie na waganu wa mĩthemba yothe, na ngetigithũkania na wara wa mĩthemba yothe wa Saitani. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama monaga opportunity ya ũtonga, niĩ ndĩrona opportunity ya gũgũtungata na gũgũtĩithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa monaga opportunity ya kũgĩa igweta na kũgĩa ngumo, niĩ ndĩrona opportunity ya kwambararia rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Arĩa monaga opportunity ya kũmenyeka, niĩ ndĩrona opportunity ya kũhera o mũthenya mawĩhia na mawaganu makwa. Ndirikana na ũhotanĩre, wĩra ũyũ nĩ waku na wĩ moko-inĩ maku. Tũhũthĩrie na ũhũthĩrie mũrutĩre wa wĩra ũyũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti. Njĩtĩkĩtie hinya wa matu-inĩ na hinya wa Ngai ithe. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ twainire hoya tumura kanwa gaku wanĩrĩire no wage kĩndũ kĩngĩ ũngiuga rũcinĩ rũrũ mwĩra nĩ wega nĩ kũrĩ aingĩ makuĩte na corona but we are still alive. What a privilege and honor, Jehovah Lord. Hallelujah, mighty Father. Twagũcokeria ngatho nĩ kũrĩ aingĩ makuĩte nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte matirĩ ho no twĩ muoyo na tukiunaga magongona macaitani. Ngai andeithia atĩrĩrĩ nyambe njeherie kĩgongona kĩogo na ũragũri thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ mehaha matũmĩtwo nĩgetha mathatie. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa othe matũmĩtwo kuma kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ugai ameni. Ugai ameni. Twathiũrũrũka rita rĩa mbere twoigaga wothe nĩ mũthiru. Woi wa mĩhianano nĩ mũthiru. Nĩ mũthiru. Nĩ mũthiru. Ugai ameni. Semeni amen. Ugai nĩ mũthiru. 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 Ngai nĩ mũthiru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na torĩa ibuku rĩa Ngai riugaga thĩinĩ wa Koherethu 3:1 atĩrĩrĩ, o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo na o ũndũ o wothe wĩkagwo gũkũ thĩ nĩ ũrĩ mahinda maguo. Na rĩu nĩ ihinda rĩa gũgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri marĩa magakorwo kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ mwena wa Ngomongo tarĩki 5 mweri wa kanana. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Arĩa tũrĩ nao Theophilus TV, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, ona arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai, ngĩregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthire. Ndona hau ũrĩ ũikarĩte ta rora gĩtĩ kĩu ũikarĩire ta kĩre gĩtĩ gĩkĩ ta thikĩrĩria we njikarĩire nĩ ũkaruta ũira uge nĩ niĩ ndaikarĩirwo nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai akĩamũkĩra kĩrathimo kĩu no gĩkũruta ũira gĩkĩ gĩtĩ nĩ gĩkũruta ũira gĩgĩkũrutĩra ũira we. Mwathani arogocwo. Na Reverend Rachel Wakuria. Rĩrĩa wanona thũ citwerekeire ikĩenda gũtũtamburanga na ũndũ wa kiugo hinya wa kiugo gĩaku atĩ gwatũkĩra mũraramo waku nĩwe wanararamĩra thũ citũ, nĩwe wanagiria citwĩke ũru.
niwe wanacihurunja ugacihurunjĩra njĩra mũgwanja ciũkĩte na njĩra ĩmwe itũkĩrĩre. Niwe wanacihurunja na njĩra mũgwanja. Ririkana nĩ ihinda rĩa kũhoya tũgakorwo narĩo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ tarĩki 5 mweri wa kanana. Njĩtĩkĩtie hinya wa matu-inĩ na hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku Mwathani, no rũciinĩ rũrũ tũiguĩrĩre tha tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩhoya kũhithwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũciinĩ rũrũ Ngai, nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ, na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkanyamũra na ũkanjitĩrĩria maguta. Nĩwe ũnjaragĩra metha ĩno kĩroko twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩgetha twarie mũgambo waku Ngai. Niĩ ndirĩ indo ingĩhota kwĩĩkĩra ũtahotithĩtie, ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga Mwathani ũtandeithĩtie ũrĩa nguga na ũrĩa ngwaria. No ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma kanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Wahotithia Mwathani nĩngũkena na nĩngũkena mũno. Nĩngwĩnyihia mũno Ngai witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkĩhũthĩra tu o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Njiguĩrĩra tha ũkĩhũthĩra no ririkane ndĩ mũndũ ũmbĩte na moko maku, no ririkane ndĩ mũndũ ũciarĩtwo gũkũ mũhuro wa riũa, agakũrĩra mawaganu-inĩ ona mehia-inĩ ona maũndũ-inĩ maritũ. Jehova ndũkae kũrora wonje wakwa kana ũhũthũ wakwa. We wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũthĩnjĩri mwega. Nĩndagũtĩĩa mũno Ngai, ngĩhoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩndahoya ũnyonekanĩra nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũnengerete mahoya-inĩ maya ma rũciinĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩa kwa Jehova Jire, nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya maya. Ndanengera na programu ĩno moko-inĩ maku Mwathani Jehova, mĩhithage no tũhe bĩba no tũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ. Ndaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, irathimo iria werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũciamũkĩrĩte. Hinya waku ũrĩa werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũwamũkĩrĩte. Twaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ iria irehagwo nĩ mũcukani. Twetia mũraika mũrũi mbara nĩgetha tũrũĩrĩre na tũhotanĩre. Mahoya maitũ kũrĩa mohagĩrwo rĩera-inĩ na kũrĩa mahingagĩrwo, Jesu mũrũ wa Ngai tũteithie no tũhotanĩre. Tũrũĩrĩre rũciinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Indo citũ cia nohwo Mwathani wanaciohora, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rathima moko maya maitũ, rathima meciria maitũ na mĩĩrĩ ĩno itũ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũteithia nĩgetha tũhote kwanĩrĩra na kuga wĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩ ĩno yothe ĩigue na ĩmenye atĩ nĩ ũragĩra kanitha na ndũraikara. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũteithie kũhunjĩria andũ aya nĩgetha maigue mũgambo waku Ngai, no tũhũthĩrie ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ nĩ tondũ wĩ hinya mũingĩ. Tũheage ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Gũkũ thĩ nĩ tũramenya twĩkuo gwa kahinda kanini, no tũriuma thĩ ĩno no tũrĩkua tũthire. No kĩondũ kiugo gĩaku gĩtithiraga na gĩtikuaga. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo twerirĩria mũno.
Uthingu no theru tondu itithiraga nĩ ciaku. Tũteithie gũikara tũrĩ athingu. Ithuĩ tandũ no tũgerie no tũremwo. No kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũhotithia tondu nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe na nĩ kĩohoraga. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Tũririkane, ũtũrĩithie na ũtũtungate. Jesu kĩgongona gĩtheru ndenengera na moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha, na Ngai wakwa mwathani wakwa ũnyite guoko arĩwe, nigetha ndikae kwerekeria kĩrĩndĩ gĩkĩ kũrĩa gĩtagĩrĩire. Ndeithia kumĩria rũũru rũrũ mwathani, ndeithia kũnyitĩrĩra rũũru rũrũ. He roho wa ũmenyo na ũũgĩ, nyitĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na nigetha othe ndigĩrĩre nĩ makinya ikenero kũrĩa Ngai kĩgongona kĩama mũndũ o wothe akoragwo akĩĩrirĩria. Wendi wakwa nĩ tũgatũrania nawe hamwe nao mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wendi wakwa Ngai kĩgongona kĩama nĩ tũinamĩrĩre Ngai wĩ ũtũũraga muoyo, no tũtikanae kũinamĩrĩra mĩhianano. Ndeithia Ngai kĩgongona kĩama ndikanamĩcirĩri kanitha waku, ndeithia ndikanae kũhĩtithia kamwe ga tũtũ. Hotithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nigetha wĩra waku ũrũgame gũkũ mũhuro wa riũa. We nĩwe ngũhunjia na nĩwe ngwaria ũhoro waku, na we nĩwe ũhotithagia na nĩwe ũmenyithagia ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũtariĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai nĩ ndagũthaitha ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ, na ndũkae Ngai kĩgongona kĩama ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ. Na rĩrĩ mũthamaki, ndũkae kwaga kũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na wendo wa kiugo gĩaku mũno makĩria, nigetha hote gũthomithia andũ aku, na nigetha hote kuongerera andũ aku ũũgĩ, na hote kũmatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, ona ũrĩa wĩhithĩte mũno, ona ũrĩa ũtarataũkĩka, ũkahe roho wa ũguũrio nigetha ngamataũrĩra na makamenya. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe naniĩ, ĩtĩkĩra kũndongoria rĩwe. Kĩrĩa gĩothe mbatarĩte moko-inĩ maya makwa, njĩkĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Maririkane no matoranĩrie. Arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja maririkane. Arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya maririkane. Mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, ndetiganĩria harĩwe mwathani. Ĩtĩkĩra tukũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ĩtĩkĩra tukũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku mwathani. Jehova, nĩgetha kanitha waku mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũigue na ũmenye na ũtaũkwo nĩ wega na ũnene waku. Jehova, ndeithia Ngai kĩgongona kĩa mahũthĩra na ũndathime. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Gĩthima gĩkĩ nĩwe wenjete, arĩa marĩnyuagĩra gĩthima gĩkĩ mwathani, ona makĩhunaga Jehova nĩ marĩciaraga, nĩ marĩtigaga kũhuna. Arĩa marĩnyuaga gĩthima gĩkĩ Ngai, ona matarĩ na maciara nĩ marĩgĩaga maciara, nĩ tondũ nĩ gĩthima gĩaku na nĩwe wenjete. Kiugo gĩaku nĩkĩo gĩ thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ, na gĩticenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũgitĩri, kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũhonio, kiugo kĩrĩa kĩrĩ na upako wa mĩthemba yothe, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Mũthenya wa ũmũthĩ twawĩiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩama, tũgitĩre no tũtigithũkanie na ũru wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩrimũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩkosi na mathĩna ma mĩthemba yothe. Maruo mothe twehererie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtongoria rĩwe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, tũgitĩre rĩwe no tũmenyerere rĩwe nĩ tondũ we nĩwe ũhoti witũ. Kĩgongona kĩama twĩ moko-inĩ maku, tũteithie ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, na ithuĩ nĩ tũgũkwĩra nĩ matua mega na marumu tũtuĩte makwaga kũinamĩrĩra ngai iria ikaiguaga, ngai cia mĩhianano, ngai iria ũthũire, ngai iria itaragia, icio tũtikũinamĩrĩra. Tũgũtũra tũinamĩrĩire Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, na gũtirĩ ngai ũngĩ tiga we. We nĩwe Jehova Jireh,
we niwe Jehova Nisi, we niwe Jehova Lava, we niwe Jehova Sidikenu, we niwe Jehova El Shaddai, we niwe Jehova Shama. Maritwa mothe makugegania ni maku, na ni ukenaga ukimetwo Ngai wa iguru. We niwe Ngai uria twiriragiria, we niwe tuguturira. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Ni ndakwinyihiria muno muru wa Ngai uria wi iguru muno, ni ndakunenehia muno we mwene ugitiri, we mwene thayu, we mwene uhotani. Ni ndakwambararia rucini ruru, we uyuragwo ni tha no tugi gakinyirira andu aku, tuiguirire tha no tugi waku tukinyirire. Ni wega Jesu kigongona githeru, ni wega Jesu kigongona kia matu-ini, we muthinjiri wa thinjiri, Ngai wakwa munene wa nene. Ni ndakunenehia muno Ngai wa iguru, ni ndagutugiria muno muriithi mwega, ni ndakwambararia muno we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, we uratoririe gikuo na kwa ngoma, we uratoririe mihianano yothe, ritwa riaku rirotugira, we uturite utoranitie thino, ugatoria Ngai iria itaiguaga na Ngai iria itaragia. Ni ndakunenehia muno Jesu witu, ni ndakwambararia muno muriithi mwega, ni ndakwambararia muno mutheru wa theru, ritwa riaku ni inene na ni riri hinya. Ni ndagutugiria muno rucini ruru, ngiguthaitha witikire gukorwo ri hamwe na ithui, itikira gutwarana hamwe na ithui, itikira gututhikagiriria twakaya, twagwita twitikage. Nikio tukuhoyaga ni tondu ni tucokagiria mahoya, na we ni tuiguaga no gatuthikiriria. Ni ithui andu aria umbite na moko maku, ni ithui andu aria ehia mari muhuro wa riua, no ni tukui, ni tukumenyete, na tugatua matua mega na marumu magukurumirira na kuga we niwe Ngai. Twi moko-ini maku rucini ruru, twi moko-ini maku Ngai witu. Tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya, tuiguirire tha ni tondu ni uri hoti. Tongoria meciria maitu ariwe, twamatheria na twamamura na thakame ya Jesu Kristo. Twatheria ngoro ici citu Jehova nigetha one ha kuhuruka. Twaciamura na mwaki wa Roho Mutheru. Mĩĩrĩ ĩno itu ni hekalu yaku, no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia. Tuiguirire tha Mwathani, nigetha tumithambie na tumitherie na thakame yaku, igacĩre na ikinyanĩre wega-inĩ waku. Twi moko-ini maku Ngai witu. Tutongorie maundu-ini mothe, no tutongorie mĩĩkĩre-inĩ ya maundu. Tutongorie njĩra-inĩ citu ciothe ni tondu we niwe Ngai witu. Jehova, na we ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe, tũĩ we niwe thayu na niwe gĩkeno gitu. Twĩiga harĩ we rũcinĩ rũrũ, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩkwĩra we niwe Ngai witu, tũgĩkwĩra we wĩ Ngai, we wĩ mũtheru, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩ ũtoranagia, we nĩ ũhonokanagia, we nĩ ũhonanagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩkĩo tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ, tondũ we niwe Ngai. Twakwambararia muno rucini ruru, na twakũnenehia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotũũra ũgacĩrĩte na ũrotũũra ũnenehete, mũthamaki mũnene, mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, mũrutani wa arutani, nĩ twakwĩnyihĩria mũno rucini ruru. We mũrũ wa Ngai ũikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Ngai, nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ twakwambararia mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ guoya na we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Twĩiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe, tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno gitu, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũtorania witũ. Twĩ harĩ we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũruta kũgerera Roho-inĩ waku mũtheru, tumenye maundu maria tubatie ni kumenya, nigetha tugatũrania nawe miaka itari muthia. Jesu kigongona githeru tuiguirire tha. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tugomanĩte rũcinĩ rũrũ kigongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watwarahũra, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũiguĩrĩra tha, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũnyita guoko, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩtino ya barabara, nĩkĩo watũtigithũkania na ikuũ ciothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩrimũ yothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mathĩna mothe. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai hinya witũ.
Twi hariwe mũrĩithi mwega, twi hariwe Jesu mũrũ wa Ngai. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩndakũnenehia mũno, nĩndagũtũgĩria mũno, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre ũtungata ũyũ Ngai. Tweiga hariwe tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Reke kanitha waku ũgĩe na hinya, reke kanitha waku wongerereke, nĩgetha tũgatũrania nawe Jesu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩtũkũĩ na nĩtũkũmenyete, na tũkamenya we nĩwe Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ magũrũ-inĩ maku. Tũkwĩnyihĩirie mũno na tũkwambararĩtie mũno, tũgĩkwĩra wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Tweiga hariwe tũmenyete we nĩwe ũheanaga gĩkeno, we nĩwe ũhonanagia na nĩwe ũheanaga thayũ, na we nĩwe ũtongoragia andũ arĩa wendete. Tũtongorie mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũtongorie mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũtongorie ũtungata-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa tũragũtungatĩra mahinda maya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arotũiguĩrĩra tha rũcinĩ rũrũ, na arotũririkana na arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhotanĩra na gũtũhe mweke ũyũ tũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ kũrĩ arĩa mamũmathagia na mana roho. Nĩ wega nĩ tondũ nĩtũhoete na Ngai tũkamwĩra aririkane andũ aitũ arĩa marĩ mĩena yothe ya thĩ ĩno yake, tondũ thĩ ĩno nĩ ya Ngai. Ona arĩa megũkorwo makĩbanga kumagara, ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ makũrĩte kuma mabũrũri matiganĩte. Ndamwĩtĩria rũgendo rwega, na ndamwĩtĩria gĩkeno na ũhũthũ wa thabarĩ. Ndathaitha Ngai ũrĩa wĩ hitho-inĩ amũhũthĩrie rũgendo, tondũ nĩ ahũthagia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, amũgitĩre na amũmenyerere. Na mwĩ rũgendo-inĩ rũu mũtigathiĩ mũkĩrĩaga njĩra-inĩ, mũtigathiĩ mũkĩrĩaga njĩra-inĩ. Mũndũ wĩũĩ na mũndũ wĩmenyete ndũgathiĩ ũkĩrĩarĩaga na bara. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthiĩ ũkĩnyuaga kĩrĩa waheo, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthiĩ ũkĩrĩaga kĩrĩa waheo. Wĩgũrĩre kanyamũ gaku ga kũrĩa, na Ngai nĩ egũgũteithia. Bwana asifiwe sana, na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩnjũĩ nĩ mũkumagara, nĩ mũgũkinya, na tũrĩ o gũkũ tũmwetereire, na mwĩ karibu sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai andũ arĩa marĩ ng'endo-inĩ othe nĩ aku na me moko-inĩ maku. We nĩwe ũĩ mĩnoga ya ng'endo ciothe, na nĩkĩo watuire matua mega ma gũkorwo arĩ we njĩra cia mĩthemba yothe. Nĩndakwambararia Ngai wa igũrũ. Nĩ kũrĩ na andũ makũrĩte kuma bũrũri wa UK, kũrĩ na andũ makũrĩte kuma bũrũri wa USA, kũrĩ na andũ makũrĩte mabũrũri matiganĩte ma Arabu, kũrĩ na andũ makũrĩte kuma matũũra-inĩ matiganĩte. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku, no mahũthĩrie rũgendo rũrũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, no mahe ũguũrio wa rũgendo rũrũ. Nĩ ũhotani waku, ona nĩ hinya waku. Ndamaiga guoko-inĩ gwaku Ngai, ũmatungate, ũmarĩithie na ũmamenyerere. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, thamakĩra kĩrĩa gĩothe megũkorwo makĩhũthĩra gĩa kumagara nakĩo.
nĩ ndarega ikuũ cia rĩera-inĩ, nĩ ndarega ikuũ cia maĩ-inĩ, nĩ ndarega ikuũ cia barabara. Njĩra yothe mekũgerera ndaria gũkinya na thayũ. Maririkane no matoranĩrie, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wana joy, wana direrera
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Rwa mĩthemba yothe kũrĩa guothe kũngĩkorwo na mĩhĩnga ya ndaimono, Ngai witũ nĩ egũtwehereria nĩ tondũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ ũtugi mũnene. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno amũrathime na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Twĩho na thayũ wa Ngai na tũhotanĩirwo mũno nĩ Mwathani, na wĩra ũrĩa turenda ũrũgame nĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Niĩ ndarũthĩrĩria thĩinĩ wakwa, ndirĩ ajenda ĩngĩ ngoragwo nayo no ya kũgocithia Ngai ũrĩa wanjĩtire. Mwathani arogocwo. Ũguo mwĩhĩtwo ũrĩa wĩhĩtĩte na ngoro yaku, ndũkanone ta wĩ mũcerere hĩndĩ ciothe, na ndũkanaigue ta ũtarĩ harĩa hagĩrĩire. Andũ aingĩ nĩ maneciria igongona ta rĩngĩthaha rĩngĩkorwo rĩtiarutirwo mũthenya ũcio. Ngai nĩ akoragwo ahingũrĩte ũndũ ũcio, na Ngai nĩ akoragwo arekereirie ũndũ ũcio, ũkaiguaga nĩ ũrabatara kũhingia mwĩhĩtwa mũna, nĩ ũrabatara kwambararia rĩtwa rĩa Ngai witũ. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna atĩ kana ũigue wĩ mũcerere. Mwathani arogocwo. Nĩ tuonete hinya na guoko kwa Ngai, na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie nginya hau tũkinyĩte rĩu tũtaũkĩtwo nĩ Ngai, na tũkamenya Ngai witũ ndaceragĩrwo, ndahiũhaga, okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ini mbeca irĩkũ ici andũ metĩaga magetĩra nginya ũrĩa wamombire, nginya mwene thahabu na fedha makamwĩtĩra? Ni mbeca cigana ici andũ makorwo nacio? Nĩ irĩkũ ciaku ũthondekeire gwaku mũciĩ? Githĩ to cia bũrũri? Githĩ na ikĩhurunjũka rĩngĩ igathiĩ ũguo? Ndũkanarathimwo nĩ Ngai ũriganĩrwo nĩ Ngai. Na ũngĩkamenya ũrathimĩirwo kĩgongona-inĩ, tiga kũruta magongona ma ngatho kũndũ kũngĩ. Kĩgongona kĩa Ngai gĩtitukanagio, gĩtitukanagio. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩtheru, ariũ na ithe witũ. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩrĩ hinya wakĩo. Na nĩ kũrĩ makorwo mokĩte makĩenda kũhũthĩra kana misuse kĩgongona kĩa Ngai ũru. Gĩtihũthagĩrwo ũguo reciria, kĩgitagĩrwo nĩ mwene kĩo. Niĩ no nemwo nĩ gũkĩgitĩra. Ona Reverend no aremwo nĩ gũkĩgitĩra. No Ngai mwene ũhoti nĩ agitagĩra kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndikana ndamũhũrĩire thimũ rĩa mbere, akĩmenya akĩnjĩra nĩ ngũkũhũrĩra. Rĩa kerĩ ngĩmenya ũyũ nĩ orire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩa mũico anjĩrire njatha-inĩ nĩ haraihu ĩ, ndĩronire njoke haha hakuhĩ na barabara-inĩ. Imwĩra nĩ kũraihu ĩ, rĩrĩa wagĩa hinya. No rĩrĩa ũtararĩ hinya ũrokaga magũrũ kuma Gĩthũrai 45 agoka tuĩkanĩtie ũguo. Hĩndĩ ĩyo hatirarĩ haraihu. Rekei tũtũre tũririkanĩte Ngai, tondũ ariũ na arĩ ithe witũ. Ndĩraria ciugo ici tondũ nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai na nĩ mũkwambarario nĩ Ngai. Na Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ ararathimana, na gũtirĩ maũndũ tũkwambĩrĩria mafail, gũtirĩ project tũkwambĩrĩria ifail. Na ndũgakue ngoro na ndũgetigĩre ũndũ ona ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. No ndũkanae kũriganĩrwo nĩ Ngai. Ndũkanae kuma wega-inĩ wa Ngai.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanae kuma tha-inĩ cia Ngai atĩ tondũ Ngai nĩekũrathima na cia magarũrĩra merĩ. Ndũkanae gwĩtĩĩra andũ arĩa mũrĩ a rika rĩmwe tĩ we nĩ wahaicire ngathĩ. Ndũkanae gwĩtĩĩra andũ arĩa mũciaranĩirwo. Menyerera, mwĩtĩĩo ti witũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwĩtĩĩo nĩ wa Perigamo. Macindano nĩ ma Perigamo ti maitũ. Mwathani arogocwo. Ndũkae kuma wega-inĩ wa Ngai. Githĩ nduonaga nĩ kũrĩ andũ matũũraga mahoya-inĩ, no Ngai akona reke njiguĩre andũ aya akwa tha. Na waiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai ũkariganĩrwo nĩ tha ũiguĩrĩirwo nĩ mwene hinya, ũkambĩrĩria gũcoka na thutha. Nĩ kũrĩ andũ matangĩrathimwo na ngari 2 kana 1, tondũ narathimwo na baithikiri nĩetĩĩire Ngai. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wanyu Ngai witũ nĩekũministagĩra. Nĩ kũrĩ andũ Ngai ekwĩhokera millions and millions of money, billionaires, na mũtirehokerwo cianyu, mũkwĩhokerwo mwĩ kĩgeranio-inĩ gĩa kũrorwo kana nĩ mũkũhota kũrũgamĩrĩra wĩra wa Ngai. Kai ndĩmũiyĩre thiri. Na nginya Ngai nĩahete marĩtwa ma andũ arĩa ekũrathima. Nĩwona ũyũ nĩ ũmũĩ, nĩ ndĩmũĩ, ũyũ nĩ ngũmũrathima na nĩ ngũmwambararia, ũyũ nĩ ngũmũcenjeria mũikarĩre ũyũ. No ta thiĩ mere atĩrĩrĩ, matikanariganĩrwo nĩ niĩ tondũ Ngai wĩ ũiru. Indo ciakwa marutĩte kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Indo ciakwa ti cia gũitangwo. Ariũ na Ithe witũ, rĩngĩ na ndĩmũroraga mwĩhoro-inĩ ũguo ngamũiguĩrĩra tha, ngarigwo rĩu andũ nĩ maretaũkwo. Na rĩkorwo Ngai akũhe gwĩtaũkwo. Tũtingĩheo kĩheo kĩhanaine nawe. Reke heo kĩheo kĩa ũrutani, nawe ũheo kĩheo kĩa betha na thahabu gũka moko-inĩ maku. Nawe ndũkanariganĩrwo nĩ wĩra wa Ngai. Na reke ngwĩre ũguo, ndũkanariganĩrwo nĩ wĩra wa Ngai. Na ndũnaheo wĩtĩĩe nacio. Ndũnaheo wĩgũthĩre andũ gĩthũri. Ndũnaheo ũnyararithie wĩra wa Ngai, waheo wambararithie wĩra wa Ngai. Ũkareherwo list ũguo kamaka. Nĩwona ũyũ nĩ ngũmwambararia financially, ũyũ nĩ mũtungatĩri, ũyũ nĩ ngũmũrathima biũ na egũthiĩ biũ. Haiya, ũkamaka. Ona nginya harĩ handũ Ngai aranjaragĩria ndĩroria atĩ aya nginya ona ũyũ ndĩroria atĩrĩrĩ, tondũ nĩkĩ kawe atagĩrĩire kũrathimwo. Ũririkane tũrĩ o andũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na gũtirĩ wĩ ndũmĩrĩri-inĩ ĩno ũgũcererwo nĩ kũmĩigua kana kũmĩnyita. Gũtirĩ wĩ mũgambo-inĩ ũyũ ũgũcererwo nĩ kũigua kana kũwamũkĩra. Wĩtaũkwo na wĩmenye. Nĩmũhoete iheo cia kũhonania, ariũ na Ithe witũ. Nĩmũhoete iheo cia ũrutani. Nĩmũhoete iheo cia inyuothe mũtuĩke ahunjia. Bwana asifiwe sana. No tũtingĩiganĩra gatarũ-inĩ kamwe ithuothe. No nginya kũgĩe na akorimerio. No nginya magĩe kuo. Bwana asifiwe sana. No nginya kũgĩe
na Anania akwendia mugunda na makaneana mbeca ciothe timukagaya Anania muhonoku na no nginya mwene wira mubange uria arenda kumubanga tondu niwe mwene uhoti ni riu ndikire tao. Bwana asifiwe sana. Na thini witu kuri o mekweherio ari na rithe witu kuri mekweherio orothaini uiguage ng'ani ari kuo no ndari kuo. Kanitha wa Ngai, kanitha wa uri hinya ndurarutwo wira uria andu mareciria. Ngai niwe urabanga wira wake na Ngai niwe urerutira wira. Ngai niwe uraruta wira ariu na ari a ithe witu. Kuheana kwanyu, gutugana kwanyu, kwirutanaria kwanyu ni gukinyite iguru kuri Ngai. Ugithie guturia maru maku thaithe Ngai nduri mugeni no nyite muno, nduri mugeni maitho-ini maku urahoya, nduri mugeni maitho-ini ma Ngai. No ukorwo wi mugeni hari nie no maitho-ini mori uri hinya nduri mugeni. Bwana asifiwe sana. Maitho-ini ma Ngai nduri mugeni. Ngai witu ni mwihokeku. Ugithie kwihinga kuria na kunyua thiko 2 thiko 3 nduri mugeni kuri Ngai ucio rathie kuha ni aramenya uyu uri uyu ni ng'ania wa ng'ania ni anyitiriire wira wa Ngai kigongona-ini gia Theophilus Church murata wa Ngai na ni arugamite na indo ciake na agekona nona uguo ti mugeni hari nie. Tathikiririai aroiga atia. Muraika wa mabataro agoka hau ihenya atumitwo kuma iguru agathikiriria mabataro na meriria ma ngoro yaku na ni muraika ni ataraga mundu ndika ni uyu tondu ukaga kurehera ndumiriri ya gugutara. Githirwo ni agithie kwa mano agatara na mutigacoke kunywa njohi. Ngai ni aroka guku. Bwana asifiwe sana. Githirwo na gitara Jusufu ndugetigire kuhikia Mariamu ihuriwe na rĩo rĩa Roho Mutheru. Muraika ni agutaraga na rĩrĩa wi mahoya-ini. Nduri kiriga maitho-ini ma Ngai uri uri hoti. Nduri kiriga maitho-ini ma Ngai. Kuheana gwaku, gutugana gwaku, gukiririria gwaku iguru ni rikuonete. Na kare atia ungi iguru ringi katiga rikurathime. Tare atia ungi iguru ringi katiga rikurathime. Nawe warathimwo ri ndukorwo wi grounded wega kiugo-ini kia Ngai. Ndukae gutukania. Bwana asifiwe sana. Na ndukae kuma wega-ini wa Ngai. Ndukae kuma utugi-ini wa uria uri hinya. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku na ciraniro cia Ngai ni ihingaga. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Ciraniro cia Ngai ni kuhinga na itikara. Na andu matikũrathimirwo matũũra-inĩ marĩa marĩ. Nĩ kũrĩ angĩ mekũrathimirwo igongona-inĩ. Nĩ kũrĩ angĩ megũcenjanĩrio matũũra. Kũrĩ angĩ megũcenjanĩrio mabũrũri. Kũrĩ Ngai nĩ Ngai. No ũyũ Ngai nĩ ekũrathimana. Bwana asifiwe sana. Na wĩtigĩre Ngai yake confirm nĩ ekũrathima andũ aya. Nĩ mathaithanĩrĩire mũno. Nĩ marĩirie mũno. Nĩ maiguĩte na tareke ngwĩre no wone woro-inĩ tũrĩ andũ 150 wĩcirie nĩ ithuothe ehokeku. Gatagatĩ-inĩ ka andũ 150 makoragwo marĩ andũ 15 arĩa marutaga gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa marutaga sacrifice. Kĩgongona ikĩrũgamĩtio nĩ Ngai.
wona Ngai akiuga ngoro ici nyinyi nĩ ngũcirathima kũrĩ ũrĩa Ngai ekĩte na kũrĩ ũrĩa Ngai onete. Mwathani arogocwo. Nĩ andũ anyinyi mũno athure na arĩa amũre. Ũndũ ũcio nĩguo ũngegagia. Ndũkanakenio nĩ ũingĩ wa andũ woro-inĩ. Makio nĩ mũgambo wa Ngai. Makio nĩ kiugo kĩa Ngai. Tĩa Ngai. Andũ arĩa meriragĩria kũingĩra online meciragia wona twaingĩra online ũingĩ wa andũ nĩguo tonga. Ĩto nĩguo gũkũhothwo tiguo. Kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩkĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Ikara wĩiguĩte na wĩmenyete na wĩtaũkĩtwo na position-inĩ ĩrĩa ĩ yaku ũrũgame tondũ kwĩna ũndũ Ngai witũ areka. Kwĩna wĩra Ngai witũ araruta. Na tareke ngwĩre haiya ta makawĩra nĩ mũgae. Andũ nĩ ahe mawĩra biũ. Ndĩreria mũndũ ũngĩ ũguo nĩ ndĩraiguĩrĩra andũ tha. Aranjũria atĩa hau. Kũrĩ andũ mena position nene mũno thĩinĩ wanyu. Ũthamaki-inĩ ũyũ ingĩona itangĩgweteka. Na ingĩona ndiĩtĩkĩrĩtio kũgweta. Bwana asifiwe sana. Wĩmenye na wĩtaũkwo. Umenye kana wewe wĩ wa kuongererwo madaraka na wĩ wa kũrathimwo kana wĩ wa kweherio. Weherio biũ tondũ wa ũhinga wa ngoro yaku. Bwana asifiwe sana. Moko maya matambũrũkĩte nĩ kũrĩ moko matheru Ngai onete. Moko matheru Ngai onete. Egwĩka atĩa Ngai wa igũrũ tiga kũrathime? Egwĩka atĩa Ngai ũyũ tiga kwambararie? Egwĩka atĩa Ngai ũyũ tiga kũhithe? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Kanitha wa Jesu Kristo warĩ wa arutwo 12 arĩa atigire. Tondũ na Judasi agĩthenga-rĩ nĩ hagĩire na replacement. Ona rĩu ũngĩthengio orodha-inĩ ya kanitha wa Ngai nĩ tondũ wa ũhinga waku nĩ hekũgĩa na replacement. Gũtirĩ wĩra wa Ngai ũkũrũgama. Wĩra wa Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake ndũrũgamagio nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Wĩhokeke, tuĩka mũndũ mwĩhokeku. Tuĩka mũndũ mwĩhokeku meciria-inĩ maku, ngoro-inĩ yaku, mwĩrĩ-inĩ waku, tuĩka mũndũ mwĩhokeku. Kwĩ rĩngĩ Ngai aheaga ũhoro wa andũ aya ngaigua kĩeha na ngaigua kũrĩra maithori. Nĩ tha. Bwana asifiwe sana. He kĩoneki ndĩronire kĩramakia na kĩrangenia. Na ngwaria igũrũ. Mũndũ ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ ekũigua. Na ũrĩa wĩna roho wa ũtaũku na roho wa ũũgĩ nĩ ekũnyita. Ngai aranjĩrĩirie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kando. Mũcuma, ithuothe nĩ tũĩ mũcuma. Na mũcuma ũcio ũrarĩ ta tici ĩno maita merĩ. Ũguo ũrarĩ mũtungu, ũrarĩ mwarie mũno. Na
mahinda maria musumo ndirawonaga ndi kundu kianda-ini na ndikugweta niko handu ruwi-ini na nikugoca ndiragocaga ndiracokirie thutha kundu kuraihu muno. Bwana asifiwe sana. Ndironi musuimo ucio ni waikio kuma kundu kuraihu muno iguru noroko giakanaga na ndurahora na uroko githi kuhituka iguru riakwa ndiraonyita. Andu aria marawetereire thutha wakwa othe matirari atheru. Ndiroria atiri tone wa unyita urenda ukuroria ku urorie mugunda-ini uyu. Bwana asifiwe sana. Na wandu acio me thutha waku megutaũkwo atia ni utheri uyu. Jehova we nowe uwi. Niĩ mugambo wakwa nĩ njarĩtie wĩ waku ũrĩa wĩkĩrĩte kanua-inĩ gakwa. No kũhũthĩra njĩra ĩrĩkũ? Tondũ kando ĩno nĩ kũhĩtũka ĩrahĩtũka. Ĩgĩthiĩ kũhĩtũka ndĩramĩgucia na rũrigi wega. Andũ arĩa maramĩumĩte thutha nĩ ago, nĩ aragũri, nĩ ahoi mĩhianano, ndĩramera ca. Gĩkĩ kĩrathimo ti kĩanyu. Ũyũ ũtheri ti wanyu ago na aragũri. Ngĩũrekereria rĩera-inĩ ũtheri ũyũ ti wanyu. No mũhonokire na mwĩrire. Ndawathĩrĩria haha. Nĩ ũhoro mũritũ. Ti ũcio ketwambe tũkinyie hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ kũrĩ ũrĩa arekereirie igũrũ rĩa kanitha. Ũguo kanitha nĩ ũikare wĩiguĩte na kanitha ũikare wĩmenyete. Na kĩrathimo kĩrĩa gĩ gitu gĩtikae kũiywo nĩ Akalidei na Humenayo na Perigamo, matikae kũiya irathimo citu. Bwana asifiwe sana. Menya nĩ Ngai ũgũthurĩte na agakwamũra. No ndagũthurĩte wakorwo wĩna ũhinga thĩinĩ waku agagũcenjia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Na Ngai nĩ aiguĩrĩire kanitha wake tha. Na kanitha wa Ngai nĩ niĩ nawe. Na ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana ariũ na ithe witũ. Na ti ũhoro wa itherũ. Bwana asifiwe sana. Mũguĩ ũmwe wa kĩbiriti no wakie mwaki bũrũri mũgima. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mwaki. Nĩ kanyamũ kanini mũno, kamũguĩ ga kĩbiriti, kanyamũ kanini, no kagwatie itũra igima. Nĩtwaiguanĩra. Ikara wĩiguĩte na wĩmenyete na wĩtaũkĩtwo. Kũrĩ iheo iria Ngai ekũrekereria moko-inĩ maitũ, na tũtikũrathimwo ithuothe na irathimo ihanaine. O mũndũ ekũgaĩrwo kũringana na ũrĩa mwene ũhoti onete nĩ wega. Kũrĩ megũikio mwena-inĩ wa finance, kũrĩ megũikio mwena-inĩ wa deliverance, kũrĩ megũikio mwena-inĩ wa warimũ na ũrutani, na iheo icio ciothe nĩ inyitanagĩrĩra na nĩ irutithanagia wĩra. No ndũkae kũriganĩrwo nĩ Ngai. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Na kũrĩ irathimo ciaku ciohetwo,
nĩ twaciohora rũcinĩ rũrũ, tondũ Ngai araria ũhoro wa finance. Na nĩmenyaga rĩrĩa Ngai arenda kũrathima andũ financially, niĩ nĩ ndaũkagwo. Na ndũrarathimwo nĩgetha ũrĩe na ũnyue na wĩtĩĩre andũ anyu, mũgocithie Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũrarathimwo nĩgetha ũnyararithie wĩra wa Ngai kana ũnyararithie thĩini ya Ngai. Ũrarathimwo nĩgetha ũgocithie Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ndĩrona kĩndũ kĩega ta Ngai gũ-confirm atĩ nĩ ngũrathima andũ aya, nĩ ngũrathima ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ. Nake gĩthire wa kanua kahiũkia kuga nginya ona ũyũ haiya katagĩrĩire kũrathimwo. Bwana mũririkanage ndĩrĩ mũndũ, ona Ngai akĩaria na niĩ rĩ, ndaragia na maraika, aragia na mũndũ wĩtagwo gĩthire. Bwana asifiwe sana. Haiya ona ũyũ we gĩthire katabatiĩ kũrathimwo ũyũ, nĩ abatiĩ irathimo nĩ ciako. Bwana asifiwe sana. Na tikuga atĩ ũcio ndĩrĩigona atĩ nĩ mũndũ tũrĩ twamĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No o harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai. Kornelio arĩ mũndũ o ta ithuĩ. Kũheana gwake, gũtugana gwake gũgĩkinya igũrũ kũrĩ Ngai. Kornelio nĩ gũcũthĩrĩria makĩte, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Tũmwo. Akĩona mũraika wa Ngai agĩcũthĩrĩria makĩte, akĩmwĩra Kornelio tondũ mũraika wa confirmation, mũraika wa kũũmĩrĩria, mũraika wa gũkũruta, mũraika wa ndũmĩrĩri. Kornelio tamaka kũheana gwaku, gũtugana gwaku, kũhoya gwaku nĩ gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Ũguo ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie Kornelio nĩ ũkwamũkĩra. Kĩu nĩ kĩheo kĩa goro mũno. Bwana asifiwe sana. Ndĩmũrutaga na ngoro theru na meciria matheru, ngĩmuonagia atĩrĩrĩ, this is special, ririkane ona nĩ ndĩ mũndũ na nginya na kũngĩ nĩ ugagĩrĩria Ngai kĩoneki-inĩ. Wewe ona ũyũ tiga nĩ gũkirio rĩ, ona tiga Ngai atuwega na Ngai nĩ oĩ tũrĩ andũ. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo ũcio ndĩroiga nginya ona ũyũ rĩ nĩwe wambĩrĩirie list-inĩ. Ũkarigwo atĩ kaĩ itekwendaga rathimwo. No ndirĩ na ũndũ ngoro, nĩ kũmaka na gũkenio nĩ Ngai. Hallelujah. Gũtirĩ hitho tũtaguũragĩrio ya meciria ma Ngai nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tondũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe ũguthũkaga meciria-inĩ ma Ngai. Akamenya ũrĩa Ngai arenda. Roho Mũtheru wa Ngai agatũgĩrĩra, agatũrehera gĩthire. Mwene hinya aroiga atĩrĩrĩ, ona nona. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũcio reke ngwĩre nĩ umakirie wa kũria ona ũyũ, tondũ ndigirwo ndona na Ngai anduta njĩra atĩ nĩwe wĩ mũndũ. Tiga nĩ maguta rĩ, ko ũtarĩ o mũndũ. Tiga nĩ gũkwenda rĩ, ko ũtarĩ o mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩndirikana hĩndĩ Ngai enjereirie ũhoro wa hunjia a Kenya. Na Ngai akĩndarĩra nona ũyũ ndimũĩ. Ngĩra Reverend nona ng'ania nderwo nĩ Ngai ndamũĩ. Nĩwona ũyũ ndirerwo nĩ niĩ ndĩmwĩtĩte, nĩ niĩ ndamwĩtĩte. Akĩrigwo na akĩaga kwĩmenya. Nĩwona ũyũ
ndariho uthamaki-inĩ wakwa. Na waruthĩrĩrio ũkarigwo hau uthamaki-inĩ waku atĩa Mwathani, na nĩguo kanitha wa mũndũ ũyũ ũkinyanagwo ũguo atĩ njĩra ĩrĩa njarie nĩyo njĩra ĩrĩa ya rĩũrĩro. Nĩwona aya ti akwa, ona tũngĩmera matuĩke aku matingĩigua. Ngai reke ndĩmwĩre, Ngai Jehova nĩ mwaki, na Ngai ndahenanagia na ndaragia te bũrũri wa ũgeni. Ngai witũ ndaragia te bũrũri wa ũgeni. Na Ngai iga nĩekũrathimana, nĩekũrathimana. Na wĩmenyerere ndũkae kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai nĩ ũndũ wa dollars, nĩ ũndũ wa euro, nĩ ũndũ wa Kenya shillings. Ciana gũkũ kwa Arabu ciĩtagwo atĩa, iria mũtũmaga taithi nacio ciĩtagwo atĩa? Nĩ mũkũnjĩra. Bwana asifiwe sana. Ndũkanae kwĩgũtha gĩthũri nĩ tondũ wa thahabu na fedha. Ndũkanae gwĩtia nĩ tondũ wa karamu gaka nĩguo ngwĩraga. Ndũkanae gwĩtia nĩ tondũ wa microphone ĩno kana thimũ ĩno ĩgiragia andũ makome. Ngai arotũhe ũgĩ na ũtaũku na ũmenyo, na Ngai witũ arotũririkana ariũ na aithe witũ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ mĩrango mĩingĩ mũno ĩkũhingũka ya biacara. Kũrĩ andũ biacara ciao igũtherema marigũ ciatherema atĩ. No woko haha ũnjĩre ũguo woigire nĩguo, tondũ gwĩkinya mweri wa ĩtandatũ kũrĩ andũ megũkorwo macuhudhiĩire ũndũ ũcio. Ũndehere igongona o haha ndĩ niĩ ndiĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Na ingĩgagĩkorwo itarĩ kuo rĩ, maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, ũhoro wa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho mahinda-inĩ macio. Bwana asifiwe sana. No ihinda ndaheana nĩndĩretĩkia nĩngũkorwo ndĩkĩrĩ okuo. Mwathani arogocwo. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 10 kamũra-inĩ ga 17. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ kũheana gwaku, gũtugana gwaku nĩ gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Ũguo aheanĩte mbere, mũraika agĩcoka gũka. Mwathani arogocwo. Ngika nĩ twanyita. No mũndũ ndangĩgirĩrĩrio kũruta kĩrĩa angĩenda kũruta. Mwathani arogocwo. No wĩra ũrĩa ũrutĩte rĩ, ira rĩ, nĩ harĩ wĩra ũrarutĩte, iyo nĩ harĩ wĩra warutĩte. Bwana asifiwe sana. Na ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, Korinelio akorirwo aikarĩte thĩ. Maandĩko moigaga agĩcũthĩrĩria amakĩte. Bwana asifiwe sana. Akiuga, akĩrwo kũheana gwaku kũrĩa ũheanaga nakuo, gũtugana gwaku kũrĩa ũtuganaga nakuo, mathaithana maku, mahoya maku marĩa ũhoyaga nĩ makinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Ũguo nĩ wĩra arutĩte na akarĩkia. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩ no rĩkorirwo rĩrĩ ta igongona rĩa gũcokia ngatho. Nĩ thengio Mwathani, tondũ nĩ ũiguĩte mathaithana maitũ. Nĩ thengio Ngai, tondũ nĩ ũiguĩte gũkaya gwitũ. Nĩ thengio Ngai, tondũ wa confirmation ĩno. Nĩ thengio Mwathani, tondũ nĩ ũndirikanĩte. Ngai, ndiũĩ kana ndĩ raini-inĩ ĩyo no nĩ ndacokia ngatho, tondũ nĩ ũiguĩte mahoya maitũ. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa Ngai akonfirmaga ngoro-inĩ cia andũ. Ũkaigua na niĩ rĩ, na tũtikegũthe gĩthũri ta mũndũ ũgwĩtwo Hamani. Nũngĩ ũkĩrĩ hau nja tiga niĩ, nũngĩ ũngĩkĩheo nene nĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Aca ndũkegũthe gĩthũri, nĩ ihinda rĩa kwĩnyihia na ndũkende kũmenya nĩ ũyũ kana nĩ ũrĩa. Ũcokerie Ngai ngatho. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa
go confirm mahoya maitu na kuona ni utuiguite na ni ututhikireirie. Bwana asifiwe sana. No riu hatiho ha gutengera riria gutukire tondu ndu menda gutengera riria gutukire. Bwana asifiwe sana. Na ni wega kumuruga na ndingienda kumuhinga tondu mwire ruta ni afana. Sasa ni ya nini watu wa Mungu? Bwana asifiwe sana. No gatho ni cia mukiragwo tondu igongona ria gatho rithiaga throughout. Ngai ni thengiu ni tondu wa gu confirm ona ndukoige ni tondu wa rio kurathima ni tondu wa kuigua mathaithana maitu. Ungienda kuhotana mbara, ungienda gutorania mbara ya witikio, Ngai ni thengiu tondu ni confirmite kiugo giaku. Riri ni igongona riakwa ria gucokia ngatho tondu ni ukurathima wira waku. Just only that. Ngai witu ni mwihokeku. Igongona ria ngatho ritikuraga na ritithiraga. Sawa sawa. No ni ngatho huthu tuhota kunyitwo ni pride. Ona ni ngiro ndiho ri ndahota kunyitwo ni pride. Bwana asifiwe sana. Thini wa Jeremia 10:17 haria twatigeire. Ngai witu ni mwihokeku. Maandiko maroiga atiriri we utuire urigiceirio ni muthariko wio ere indo ciaku cia thama. We utuire urigiceirio ni muthariko wio ere indo ciaku cia thama. Bwana asifiwe sana. Ega kigo kiu kiaringana na ndomereri iria iho. Kamareni ka 18 Niundu Jehova ekuga u ihinda riri nirio nguingata andu aria maturaga bururi uyu ta maikitio na kigutha na ndimanyarithie nigetha magwatwo ni minyamaro. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigire Kamareni ka 19 woye ya wakwa niundu wa itihia riria ndihitio itihia riakwa ni riuru muno. No ni kuga njugite u atiriri titheru mathina macio no nie ndigirireire na no muhaka ndimakirirerie. Turatorana. Tareke jokere Kamareni ka 18 na 19 Niundu Jehova ekuga u ihinda riri nirio nguingata andu aria maturaga bururi uyu ta maikitio na kigutha na ndimanyarithie nigetha magwatwo ni minyamaro. Amen. Woyiya wakwa niundu wa itihia riria ndihitio itihia riakwa ni riuru muno. Itihia riakwa ni riuru muno. No ni kuga njugite u atiriri titheru mathina macio no nie ndigirireire. Bwana asifiwe sana. No nie ndigirireire na no muhaka ndimakirirerie. Hallelujah. Ketethome Kamareni ga 20 hema yakwa ni yanangitwo onayo mihindo yayo yothe igatwikanga. Hema yakwa ni yanangitwo onayo mihindo yayo yothe igatwikanga. Bwana asifiwe sana. Ciana ciakwa ni ciethiĩrĩire ikanjeherera
ciana ciakwa nĩ ciĩthiĩrĩire ikanjeherera. Na rĩu itikĩrĩ ho. Hatikĩrĩ mũndũ wa gũcoka kwamba hema yakwa ona rĩ, ona wa kuoherera matama mayo. Ũhoro ũyũ wĩ thĩiniĩ mũno ariũ na arĩ a ithe witũ, na nĩ mũritũ, no kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai nĩ mũhũthũ mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũririkanwo nĩ Ngai. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa Ngai kwambararia andũ arĩa marĩ ake. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa Ngai gũcokia mahoya maitũ. Na tondũ Ngai nĩ confirm nĩ aracokia mahoya maitũ rĩ, ũracokerio kĩ wĩkĩte we wĩra-inĩ wa Ngai? Nĩ ũtungata ũrĩkũ ũtungatĩte ũkwenda gũcokerio mahoya maguo? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũheani ũrĩkũ ũyũ ũheanĩte ta Kornelio ũgakinyĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki? Nĩ ũtugi ũrĩkũ ũtuganĩte? Nĩ ũtungata ũrĩkũ ũtungatĩte? Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ makĩheana ngoro-inĩ ciao kũheana indo ciao rĩ, mũndũ ũcio akenaga arĩkia kũheana. Arĩkia kũheana na akahũmũka, nĩ nguohetwo nĩ indo icio, nĩ ndarĩkia. Kũhũmũka kũu ũhũmũkaga warĩkia kũheana ũkoragwo arĩ ũtungata, na rĩkoragwo rĩrĩ ihoya, tondũ nĩ kuga ũndũ ũcio wĩna ruo naguo. Ũndũ ũcio wĩna thĩna naguo, no ndũragũtanga meciria wĩgiĩ wĩra wa Ngai na wĩgiĩ kũheana indo ciaku nĩ ũtungata nginya meciria-inĩ maku. Ũguo kĩrathimo kĩa Ngai gĩkĩrekererio, ũrathimagwo nginya kũhũma kũu wahũmĩte. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga. Ruo rũu warĩ naruo ũgĩteng'era ũgatigĩrĩra nĩ gwathiĩ ũrĩa ũrenda gũthiĩ, ũkauga nĩ ciakinya sawa, basi mĩhũmũ ĩyo gũteng'era kũu nĩ kũrarĩhwo nĩ mwene hinya. Tamba weherie indo, wambe wone wasiwasi ũcio, nĩ ndatũma nĩ igũkinya, ngũtigĩra nĩ ciakinya. Ũgathĩnĩka, na rĩngĩ ingĩ igathiorwo nĩ ndaimono, igathiorwo hanini tu gũkagĩa na thĩna o ũkĩgerio ũrorwo kana nĩ ũkũrakara. Ũkang'ang'ana ũgatigĩra nĩ waruta wĩra ũrĩa ũciĩrĩire kũruta. Waigua nĩ wathiĩ through ũkahũmũka. Kũhũmũka kũu nĩ ihoya. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ maũndũ maingĩ mũno roho mũtheru wa Ngai aroraga, na roho wa Ngai atũiguĩrĩre tha, tondũ tũtiũĩ. No Ngai atũtoranĩrie na atũhotanĩre, tondũ angĩkorwo nĩ ihinda Ngai akinyĩtie rĩa kũrathima andũ ake, Ngai ndũkae kũriganĩrwo nĩ andũ aku. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩtiga hau mbeca cia macani kana cia cukari, hihi kĩo mũthĩ nyue ndubia. Bwana asifiwe sana. Reke ũmũthĩ nyue ndubia. Kenya mbere ndute igongona rĩa ngatho rĩa cukari ũyũ wakwa. Bwana asifiwe sana. Ndute igongona rĩa ngatho nĩ tondũ Ngai nĩ aiguĩte mahoya makwa. Ngai nĩ aiguĩte mahoya ma kĩgongona. Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩa kanitha wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩtharĩko ĩrĩa ũtũire ũrigicĩirio nĩyo nĩ mĩtuange. Ngai nĩ atũharaganĩirie irĩma na ithũngũri agatũmomorera. Ngai agatũmomorera na agatwehereria ruo. Nawe twarĩkanĩra ũrũgame wega
kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na ndũkanambarario nĩ Ngai, wĩtĩĩre andũ, wĩtĩĩre nginya kanitha wa Ngai. Ndũkanambarario nĩ Ngai, wĩtĩĩre athĩni a Ngai, wĩtĩĩre atumia a ndigwa na athuri a ndigwa na ciana cia ngoriai. Ndũkanahe kũmetĩĩra. Na tondũ Ngai nĩ aiguĩte gũkaya na gũthaithana gwitũ, mĩtharĩko ĩno yothe tũire tũrigicĩirie ĩtharĩkagĩra indo citũ, Ngai witũ arotũtigithũkania nayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Noguo Roho Mũtheru wa Ngai aroiga kũrĩa andũ mekwambarario mũno financial, ũndũ ũcio ũramakia mũno. No ngahoera ngoro yaku na meciria maku, na ngahoera mwĩrĩ ũyũ, tondũ nĩ hekarũ ya Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai, nĩ tũgũthama cioho-inĩ cia mathĩna. Tene tũngĩrarathimirwo na indo tũronaga tarĩ hinya witũ, kana tarĩ kĩyo gitũ, kana tarĩ gũkĩra gwitũ, na tũgetĩĩa mũno. No akĩmenya niĩ nyumaga nyũmba thaa 11, ngoragwo wabici, tũiga wabici, ngoragwo hingũrĩte mũkawa, ngoragwo hingũrĩte wĩra. Ikatarĩ kĩyo, ti kĩyo. Mwathani arogocwo. Nĩ guoko kwa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ai niĩ rĩ, ai nĩ nyũmba hau ĩyo ngoroba ĩyo ndĩramĩambatirie ta ya mĩcakwe. Ndutige mwĩtĩo mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ guoko kwa Ngai. Nĩ guoko na nĩ hinya wa Ngai. Ti ithuĩ tũtingĩhota. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtũũrania wa Ngai. Ngai witũ nĩ ekũreka wĩgwatĩre bũrũri-inĩ ũcio ũrĩ, na andũ arĩa makũrigicagĩria, marĩ athũkia, marĩ ahunithia, marĩ oragi kĩoneki gĩaku, Ngai ekũmaingata ta maikĩtio na kĩgũtha. Ngai ekũmathengia thĩinĩ waku ta maikĩtio na kĩgũtha, nĩgetha ũhote kwĩhanda, nĩgetha ũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Reke hinya no torania wa Ngai witũ wonekane. Akorwo ndũ ici ũkũheo ũnyararithie Ngai, menyerera tondũ nĩ ũgwati. No wakorwo ũkũheo gocithie Ngai wa igũrũ, mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya wothe, ũrociamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũkĩruta magongona maku ma ngatho, menya niĩ nĩ niĩ nyamũrĩtwo, niĩ nĩ niĩ nyamũrĩtwo, na niĩ nĩ niĩ thurĩtwo. Kũrĩ andũ matarĩ kũndũ kũngĩ marĩrathimirwo tiga kĩgongona-inĩ magĩtungata Ngai. Kũrĩ andũ angĩ megũtigithũkanio na biacara biũ, kũrĩ andũ angĩ megũtigithũkanio na kwandĩkwo biũ, magatungate Mwathani. Haiya, tondũ Ngai nĩ Ngai. Rĩu nĩ ihinda rĩa mũndũ arũgame position-inĩ ĩrĩa yake, nĩgetha ũtugi na ũnene wa Ngai wonekane. Na ũhoro ũyũ no mu-understand wĩna ruo mũno, ngĩwaria ngwaria ndĩũrarĩtie na ndĩũhũthĩtie, no ngoro-inĩ yakwa ĩna ruo na gĩkeno kĩnene, na rĩkorwo andũ aya mataũkwo na mamenye, na rĩkorwo andũ aya maikara meiguĩte, irathimo cia Ngai igĩkinyĩrĩra andũ ake tũkinyĩrĩrwo nĩcio. Bwana asifiwe sana. Endwa a Ngai nĩ amaheagwo na rĩrĩa makomete, arĩa moimĩranĩtie ngoro na Ngai. Na rĩrĩa tũgũkinya hau nĩ tũgũthoma tũmenye nĩkĩ gĩtũmaga. Nĩũĩ ona rĩrĩa mũndũ akomete mũhonoku agitagĩrwo nĩ igũrũ. Security yaku rĩrĩa ũkomete ũkĩrigwo ũgitagĩrwo nĩ araika.
na kuo kwa ngoma uthamaki-inĩ wa ngoma rĩrĩa ũkomete ũkerigwo meciragia nĩ hĩndĩ ũrikĩrĩte mũno mahoya-inĩ atĩ nĩkĩo tũmĩirwo araika gũkũrangĩra matitaũkagwo nĩ itumumu nĩ irimũ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũrĩthoma ũhoro ũcio nĩtũkũũthoma wĩrĩ time Ngai akĩũhingũrĩra. Mũndũ wa Ngai akomete toro akerigwo na agakoma biũ, ti toro wa kĩroho gũkoma biũ. Ni tondũ rĩngĩ wĩ mũno githĩ na Jesũ ndagucagia mũtu agakoma, ũrangagĩrwo nĩ araika. No nakuo kwa ngoma ndaimono ciĩciragia nĩ kũhoya ũrahoya, tondũ araika acio nĩ maingĩhaga mũno, tondũ hĩndĩ ĩyo no ũhobanĩrio nĩ mũcukani. No Ngai ndarekaga, ũrangagĩrwo ũgakoma ũkarĩkia. Na nĩkĩo gĩtũmaga ona wokĩra ũkomete toro wa Ngai ũkaigua wao hurũkĩte wega, ndũrarĩirwo nĩ mũtwe, ndũraigua wĩ mũnogu tondũ wĩ mũrangĩre, na gĩtanda gĩaku nĩ gĩtheru, rumu yaku nĩ theru. Araika Ngai matirairio ngoro nĩ nyũmba yaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai nĩ aiguĩrĩire andũ ake tha, na Ngai nĩ egũtũhotanĩra tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũririkane na amũhotanĩre mwĩ kũrĩa mũrĩ. Kũu nĩkuo Ngai witũ amũririkanĩire. Hallelujah. Nĩtũtihĩtio matihia maingĩ mũno. Nĩtũtihĩtio ariũ na arĩ ithe witũ. Tũtihĩtio biacara-inĩ, tũgatihio mũtũrĩre-inĩ, tũgatihio mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩ ekũreka nguraro icio ihone. O toguo Jesũ Kristo atihangirio mũtharaba-inĩ, tondũ hau nĩho Jeremia erekeire. O ũguo Jesũ Kristo atihirio mũtharaba-inĩ na nguraro njũru mũtharaba-inĩ na ikĩhona, ũguo noguo nguraro citũ nacio ikũhona na ithire biũ. Bwana asifiwe sana. Nguraro icio wĩ nacio cia mathĩna, cia mathirĩ, nĩ igũthenga. Mũrĩa ũracithengia ti niĩ, nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ amũrathime. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen. Hinyi we muthondeki we mumbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte nĩ ũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Hallelujah. Ngai witũ arogocwo na kũrathime na gwĩke maũndũ mega. Njĩtagwo Reverend Rachel Wakuria, na makĩria ma ũguo nĩ honokete. Jesũ nĩ Mwathani. Oka gũgwĩtĩra mahoya Friday ya mweri 5 mweri wa 8 marĩa tũmetaga our monthly prayers.
tugakorwo kuria itura ria Njathaini Ngomongo Marurui. Tukunyitĩtie ugeni na wikaribu sana muthenya ucio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 na mune mwaka uyu. Ririkana muthenya uyu munene wa Friday no hindi ya monthly prayers tugakorwo na ihinda ria guthaitha Ngai iguru rigie ithurano iria twerekeire. Ni tugathaitha Ngai iguru riakwa na iguru riaku, iguru ria njiarwa citu, tuthaithe Ngai iguru ria athuri aitu, tuthaithe Ngai iguru ria atumia aitu, tuthaithe Ngai iguru rigie aciari aitu ona ciana citu, tuthaithe Ngai iguru rigie mawira maitu, tuthaithe Ngai ona iguru rigie matura maitu na micii itu. Ni ugoka tondu ni Friday ya mweri 5 mweri wa 8 thiini wa monthly prayers, na ni muthenya ucio tugakorwo uri muthenya wa mathaithana. Ngai akurathime no goka na murata. Ungienda kumenya haria Theophilus Church Njathaini Ngomongo iri ni haria umanite na Nairobi town, no ugerea Marurui. Wakinya Marurui ni kianda kia Marurui uguikuruka o hanini na ni ukuigirwo handu hetagwo Ngomongo stage, ukuigirwo maguru. Kana hi umanite na Nairobi town no woe ngari cia gukana Kahawa West uke wigirwo gatagati-ini ka Zimmerman na 44. Ni hari ndaraca i hau, wona wacukira hau ukakora nduthi ci hau, woe bodaboda emwe irihagwo ciringi 50 makurehe nginya Theophilus Church Njathaini Ngomongo Marurui. Umanite na Thika Road ukoimira haria stage-ini ya Thika uke nginya Roysambu, woe matatu cia gukana Kahawa West umire hau stage-ini ya Ngomongo, woe bodaboda. Ona wona ugitwikaniria kiwanja ndukana make ni kiwanja kiu ugatwikaniria. Wi karibu sana muthenya ucio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 hindi ya monthly prayers. Ni tugakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri ona ni Reverend Rachel nogakorwo ho na ndungata iria ingi itungataga thiini wa Theophilus Churches na tungatiria matungataga makanitha maria mangi arata aitu. Na oho ni tugakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ndukanatire na muthenya ucio tukauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Ngai akurathime ukihaririria guka muthenya wa mweri 5 Friday hindi ya monthly prayers. Rathim Theophilus TV, murata wa Ngai. Asheri nokakuga ni wega Ngai mutura muoyo aromurathimaga. Nokakuga ni wega Ngai mutura muoyo aromurathimaga. Mwanarugama nanie kinyete mwisho, mwanarugama nanie ndete kirigiriro, mwanarugama nanie mukijokeya, mwanarugama nanie jagitekene. Asheri nokakuga ni wega Ngai mutura muoyo aromurathimaga. Nokakuga ni wega Ngai mutura muoyo aromurathimaga. Mwanahubera jaga ya kwa ciathi, mwanaro wa bara cia kwa ciathi, mwana
ndarumo nĩ ũndũ wakwa aciari mwanaconorithio nĩ ũndũ wakwa mwana ibwo gĩtĩo nĩ ũndũ wakwa aciari ndoka kuga nĩ wega aciari ndoka kuga nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga ndoka kuga nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga mwana tweka kĩrĩgĩrĩro mũtũrĩre-inĩ wakwa mwana tweka mũtirima mũtũrĩre-inĩ wakwa mwana tweka njĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa mwana tweka kĩonereria mũtũrĩre-inĩ wakwa mwana tweka kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wakwa aciari ndoka kuga nĩ wega aciari ndoka kuga nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga ndoka kuga nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga aciari ndoka kuga nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga ndoka kuga nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga aciari ndoka kuga nĩ wega mũtũra muoyo aromũrathimaga ndoka kuga nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga Theophilus TV, mũrata wa Ngai.